Na thutha wa thirikari ya kĩbũrũri gũkorwo ĩkĩenja thiranga cia maĩ ma kũrĩma hamwe na gũtambia maĩ, matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu ta Kambĩrwa Kĩharũ, Makũyũ Maragwa na Ithanga Gatanga, riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩara na wagi wa mbura ya kũigana nĩcio itũmĩte mũingĩ wa matũra maya kũũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu. Nĩ kũritũ mũno gũkũ irio gũtirĩ, ng'aragu gũkũ ĩhurĩte mĩrũri. Tũrarĩa rita rĩmwe na rĩngĩ cikaga. Andũ nĩ marathĩnĩka mũno, ũgakora nginya andũ nĩ mararĩra, rĩngĩ ũkarĩa rita rĩmwe rĩngĩ cikaga. Rĩu okorwo ta mũthanga ũcio ndũroneka nĩguo tũtegemeaga, gũkũ nĩ tũtegemeaga macungwa, maembe. Nĩ tondũ gũtarĩ mbura irio nĩ cikoragwo kwĩna thĩna. Mbica ya mĩmera kũmĩra mĩgũnga nĩyo ĩratũnga maitho ma ageni matũra-inĩ maya, aikari makiuga ũrĩa maroha thabarĩ ndaya gũthiĩ gũcaria maĩ, kuona njũĩ imwe nĩ cihũĩte. Rĩu maĩ maragĩrwo kũraihu, maragĩrwo marĩa mandoborio okorwo ta macukuru marĩa menjete maĩ. Rĩu andũ maratinda mabangĩte raini hau nĩgetha mũndũ ona na mĩtũngi ĩrĩ ũkona ma kũnyua. No ti kũndũ kũingĩ kwĩna maĩ, ona njũĩ ta rĩu nĩ ciũmĩte biũ, gũtirĩ maĩ. Kwĩna rũĩ rwa Mĩo, rĩu ndũrĩ maĩ, tũragĩrwo ndemu gũthiĩ kuoya kwa mũndũ enjete. Ona atumia nĩ megũthiĩ tondũ nĩ megũkĩũmbwo nĩ andũ a makĩna indo kũringana na ũrĩa gũkũ gũkĩũmire maĩ. Maĩ gũtirĩ, gũkorwo nĩ kũrarigithia nĩ atĩa rĩu gũkũ. Marauga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie wagi wa mawĩra na ũguo andũ aingĩ matirathiĩ ciĩbarũa, ũndũ ũrĩa ũratũma nginya irio cia kũrĩa ciage na aciari kũremwo nĩ kũrĩhĩra mbeca cia thukuru. Mũndũ arathiĩ kĩbarũa tarĩngĩ ũkarĩhwo 200, ona rĩu icio nĩ cia kũmagũrĩra tũirio. Rĩu school fees nĩ ĩrarehe thĩna nginya ciana ikaingatagwo macukuru. Ciana nĩ nyingate cukuru piũ, rĩu ona mwarimũ warĩtie nao ũkanoga, rĩu ũkaiga weterere tu Ngai. Ona ng'ombe citirona kĩrĩa iranyua, haya ũhoro wa ng'aragu twĩna thĩna mũingĩ tondũ rĩngĩ ciana irarĩa hwaĩ-inĩ na rĩngĩ ikaga, rĩu kũmĩte piũ na gũtirĩ ona kĩ kana kĩ. Wangĩkorwo mũndũ ũcio ararĩa ũmũthĩ rũciũ akaga gũkĩrĩa, wathiĩ kũrĩa wathiĩ ndũrona kĩbarũa, rĩu thĩ ndwakĩona nginya mama nĩ ũgĩthiĩ wali. Thengia wa thirikari nene kwenjera aikari ndobori, imwe ciacio itikoretwo igĩteithia mũingĩ thutha wa macini cia solar cia kũhũra maĩ kũiywo. Gũkũ nĩ gũkoragwo na thĩna wa maĩ mũno, ta rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, nĩ ũndũ tũrarĩ na solar ikĩgũthwo nĩ ciana, tũgĩciruta tũgĩthiĩ iria ciatigarire kũhitha borithi nĩgetha ĩtagwo Rũmbĩru. Twathiĩ twaciga Rũmbĩru-rĩ, ciĩ solar 52, nĩ twacitigire kũu na tũkĩandĩka OB na tũgĩtiga solar icio ciĩ moko-inĩ ma borithi. But now hĩndĩ ĩrĩa tũrareheirwo solar ingĩ iria ciathũkĩte 7 nĩ thirikari-rĩ, 23 solars nĩ ciroraga. Nĩ irorire. Na kuona maembe na macungwa nĩmo marĩmagwo na njĩra nene gũkũ, aikari maroria thirikari ya kaunti kũmakĩra kĩganda gĩa kũiha maĩ ma matunda nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa mathiaga. Hĩndĩ season ya maembe kũngĩkorwo na kĩganda-rĩ, no gĩke wega tondũ nĩ gũkoragwo namo maingĩ, no ta rĩu gũtarĩ na mbura ona nĩ tũrona ta gũtegũkorwo namo. Ona maitĩte kiro mĩembe ta ĩno rĩu nona gũtirĩ na kiro, no menya thaa ici nĩ hĩndĩ ĩkoragwo na kiro piũ. Rĩu ona Dithemba ndĩrona tũtigũkorwo na maembe, ti maingĩ ũrĩa makoragwo mahana, gũtigũkorwo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtie kũririkanwo na ũteithio wa irio na maĩ. Ihoya ritũ ta aikari tũngĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩona mawĩra na irio na maĩ. Mangĩtũgũithĩria irio no tũkene, matwenjere tũmaĩ tũkorwo twĩ hakuhĩ tũrĩme onatuo, tũngĩkorwo tũrĩ o hega. Mahiga-inĩ maya niho rũĩ rũrĩa rũhakanĩtie mũingĩ wa Gatanga na Maragwa rũhĩtũkagĩra, na rĩu nĩ rũrĩkĩtie kũhwa, mũingĩ ũgĩtigwo ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ mataroneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Mwania, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.